Ngĩnyua ici itarĩ ndũrũ nĩcio manyuaga. Makwĩrire mũndũ anyua ndarĩagwo. Aca ndarĩagwo, ici nĩ waini akĩrĩ nĩ church wine, nĩ iria tũnyuaga kanitha. Ngĩtwo nĩ airĩtu atatũ, makĩnjĩta makĩnjĩta na niĩ ngĩthiĩ. Matuĩkire ma kũninga haha na ngĩkora ngari-inĩ. Mũthenya ũmwe ngona cibarũa ngaruta rĩrĩ rĩngĩ rĩrĩa ndona cibarũa ngaruta tũkakoma lodging, rĩrĩa ndaga tũgakoma street inĩ. Ũguo nĩguo nda gang rape-irwo for the very first time. Rĩrĩa ndarwarire, mũthuri nĩ ahikanirie na akiuga we ndarĩ na bata na mũndũ. Ngeithi nyingĩ mwĩroreri wa Barũthi wa Thayũ TV, nĩ ndakũnyita ũgeni thĩinĩ wa tabarĩra ya ũyũ nĩguo wĩira wakwa. Niĩ njĩtagwo Zipi Mũkami, ũngĩenda no ũnjĩte Wanjĩra wa cũcũ, na nĩ niĩ mũtabania wa tabarĩra ya mũthenya wa ũmũthĩ. No tũtanaingĩra thĩinĩ wa tabarĩra itũ rĩ, reke twambie na mahoya. Nĩ wega Ngai nĩ tondũ wa mathaa na mahinda maya watũhe. Nĩ wega Mwathani nĩ tondũ wa tabarĩra ĩrĩa ĩ mbere itũ Ngai Ithe witũ. Nĩ twagũcokeria ngatho na nĩ twagũtĩa ona gũtũrehe handũ haha Ngai na tũgakinya twĩna thayũ waku Ngai na gũkora mũgeni witũ atwetereire nĩ twagũcokeria ngatho. Nĩ twaneana kĩrĩa kĩ mbere itũ moko-inĩ maku Ngai. We are not just here to do a show oh God, no twĩ haha nĩgetha ngoro ya mũndũ ĩhutio, mũndũ atuĩke encouraged na mũtũrĩre wa mũndũ ũtuĩke wa gũcenjia mũthenya wa ũmũthĩ. Nĩ tweneana moko-inĩ maku, nĩ tweneana program ĩno moko-inĩ maku Ngai witũ, tũteithie baba gwĩka ũrĩa we ũkwenda, na thutha wa ũhoro ũyũ wothe baba we ũheo ũgoci rĩu na tene na tene. Twaria thakame ya Jesu Kristo thĩinĩ wa gĩikaro gitũ gĩkĩ, twaria thakame ya Jesu Kristo ĩkunĩke o ũmwe witũ. Thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu nĩ twahoya na twacokia ngatho. Amen. O ta ũrĩa ngũkwĩrĩte, Nĩ ndakũnyita ũgeni o rĩngĩ thĩinĩ wa tabarĩra ya Ũyũ Nĩguo Ũira Wakwa, na rĩtwa rĩakwa nĩ Zippy Mũkami. Twĩna mũgeni mũthenya wa ũmũthĩ, nĩ egũkorwo agĩtũtwara thĩinĩ wa karũgano gake. Ena karũgano we, na itanya rĩake nĩ mũndũ agĩe na hinya, ahe, ahe mũndũ ũcio wagĩte hinya hinya, acoke amũhe mũgambo. Nĩ egũtwĩra marĩtwa make, tũkĩingĩra thĩinĩ wa tabarĩra itũ mũthenya wa ũmũthĩ. Karibu sana. Thank you. Thank you mũno nĩ gwĩtĩkĩra ona gũgĩũka. Thank you. Nĩ ũgũkĩra mũthikĩrĩria mwĩroreri rĩtwa rĩaku na kũrĩa umĩte na kũrĩa ũciarĩirwo. Niĩ ha marĩtwa makwa njĩtagwo Daniel Kamau wa Irũngũ kuma Mũrang'a, njiarĩirwo handũ hegwĩtwo Kambĩrwa ĩyo ĩ Kĩharũ Local 20 na ndigĩciarĩtwo ndĩ nyoike, tũciarĩtwo tũrĩ o aingĩ ũguo, twĩ 12 gwitũ, nĩ niĩ wa kenda. We nĩ wa kenda. Wa kenda. Mũrĩ anake aigana? Twĩ anake mũgwanja na airĩtu atano. Okay. Mũrang'a. Mũrang'a. Kambĩrwa. Kambĩrwa ĩ mwena ũrĩkũ? Kambĩrwa ĩ Kĩharũ. Kĩharũ. Kwa Ndindi Nyoro. Okay. Rĩu Daniel. Daniel. Wĩtagwo Daniel ũ? Kamau wa Irũngũ. Daniel Kamau wa Irũngũ. Nĩ waciarwo? Ĩĩ. Nĩ wathiĩ thukuru ta ciana iria ingĩ? Ĩĩ. Nĩ wathoma? Ĩĩ. O hau Kambĩrwa primary kana? Aca. Rĩu ndaciarĩrwo Kamũirwa Kambĩrwa rĩ, twacokire tũgĩthama kũrĩa rĩu baba agairwo mũgũnda nĩ baba wao, tũgĩthiĩ handũ hetagwo Matithi. So kwambĩrĩria cukuru ndambĩrĩirie Matithi primary, ngĩrĩkia class 8, ngĩjoini Mĩrira Secondary, yarĩ o hau within. Ndajoini Mĩrira Secondary, ndĩ form 1 yathira rĩ, form 2, Mĩrira ndĩa performaga wega gũkorwo gũkĩra cukuru ĩngĩ yarĩ Mũrang'a town. Mĩrira ĩkũ? Mĩrira ĩna kũu gwitũ mũciĩ kĩanda. Rĩu yaikũrũkaga tarĩ gũcoka na kũu. Koguo yarĩ ndĩ wathiaga o Yarĩ mũthenya? ndĩ o mũthenya nĩ ndĩ cukuru. So ngĩthamĩra Vithuramji ya performaga gũkĩra Mĩrira. Nĩ ndathama rĩu ndĩ form 2. So ndingĩahotire kuma gũ commute kuma mũciĩ nginya Vithuramji. Koguo yambindire nyume kũrĩa twathamĩra njoke gwa cũcũ gũkũ twathama. Gwa cũcũ nĩ Mũrang'a? Nĩ Kambĩrwa. Kambĩrwa. Handũ hegwĩtwo Kamũirũ. Na kuma Kamũirũ nginya Vithuramji nĩ walking distance ũngĩahotire gũthiĩ thukuru? Nĩ haraihu ho tondũ nĩ ta kĩndũ 12 kilometers, 10 to 12, no nĩho harĩ hakuhĩ gũkĩra mũciĩ. Mũciĩ nĩ over 20 kilometers. So ngĩthamĩra gwa cũcũ. So ndakomutaga o kĩroko ngathiĩ Vithuramji ĩ taũni, Mũrang'a town. So kĩroko kĩmwe One morning ngiuma rĩ, twaimaga tene tondũ cukuru wagĩrĩirwo ũkorwo by 12, by 6:30 nĩ ũkinyĩte na ũgacetwo na nĩ waigua no ka distance karaihu. So yanibindaga nyume kĩroko tene, ndaimaga 4:55. So that one morning cũcũ ararĩte mũrwaru, ako asthmatic, so ndararĩte on, ndiakomete. So ndaraire na cũcũ ngĩmũtangĩkĩra. So ĩgĩkinya time ya kwĩharĩria, ngĩharĩria thiĩ thukuru. Kũu gwa cũcũ nĩ twaikara na brother, twathama kwĩ brother yakwa matathamire erĩ, but nĩ manyuaga by that Magĩtigwo gwa time. cũcũ? Matigwo gwa cũcũ. No ũcio rĩu ũmwe arutaga wĩra town, no nĩ anyuaga, yeah, nĩ anyuaga njohi rĩmwe. So that one morning akĩhappen akĩndiga. Nĩ ndamwĩraga ndakandige tondũ We arĩ thukuru? Aca, we arĩ wĩra. O we arĩ wĩra? Ĩĩ, atũmaga iratũ No rĩu hau ũgĩthiĩ town. thukuru mwatwaranaga nake agĩthiĩ wĩra, Twatwaranaga we nake, ũgĩthiĩ thukuru? Niĩ ndathiĩ cukuru. Okay, ehe. Kĩu kĩroko akĩndiga, akĩhappen akĩndiga, agĩũkĩra agĩthiĩ. So niĩ ngĩũkĩra, ngĩona ndarĩ kuo o ta mwanake rĩ, ngiuga ngwĩyũmia thiĩ cukuru, ndirĩtĩra. So Wa kahĩĩ. Nĩ wa kahĩĩ. Ngĩambata hau rũgongo he anake twatianagia nao, nao ngĩkora nĩ mathire. So ngĩhappen rĩu ngiuga o ta wa kahĩĩ, Liwe liwalo. Ĩĩ, liwe Nĩ gũthiĩ liwalo. gũthiĩ. Ngĩthiĩ gũthiĩ. Ĩĩ. No itathiĩte handũ hanene like 2 kilometers, nĩ ndacemanirie hau rĩu twageraga reri, waima gwa cũcũ wakoraga kanatharĩ, ũgacoka ũkambata ũkaingĩra reri ĩno, reri ya tene harĩa rĩu ngĩoya reri nĩguo thiĩ ngaimĩrĩre rĩu bara ĩngĩ nyambate thiĩ cukuru. Hau reri-inĩ rĩ, ngĩkinya handũ hakoragwo na kĩrĩma mwena ũyũ na kĩrĩma mwena ũyũ, koguo wĩ gatagatĩ wĩ irima na hena nduma. Thaa icio nĩ thaa 11-inĩ. Na nĩ reri-inĩ. Na nĩ reri-inĩ. We ũthiĩte cukuru. Koguo rĩrĩa ndathiaga ngĩigua andũ manyumĩrĩra mbere, they covered up. Andũ aigana? Atatũ. So maimĩra mbere rĩ, Ũkiuga andũ, nĩ andũ a mũhĩrĩga wa Iburahĩmu kana wa Sara? Nĩ andũ a mũhĩrĩga wa Iburahĩmu. Okay. So nĩ njamba cikĩnyumĩrĩra mbere, no marĩ atatũ. Erĩ nĩo maimĩrire mbere, ũmwe arĩ thutha akĩni akĩnyita ngingo, akĩnyonereria kahiũ. So hau nĩho ndambirie kũmoria. Na wĩ kamwana Na kanini ga ndĩ form 2. Ndĩ form 2 by then, ndĩ 16, nĩ thukuru ndĩrathiĩ. Rĩu ngĩambia kũrigwo nĩkĩ marenda. Ona tũkĩambia tarĩ gũikaikania, ngamoragia nĩkĩ mũrenda, thiĩte thukuru, what can I give you? Ndigĩrĩ na thimũ kana mbeca. Ndirĩ thimũ, ndirĩ mbeca, thiĩte thukuru no mabuku me mũgo Ye me mũgongo. Me mũgongo. So hau nĩho twambirie kũgucania, magĩũka mandindĩkĩte, mangucĩtie hau kĩrĩma-inĩ kĩu. He handũ hena mũikũrũko, mũikũrũko-inĩ ũcio makĩgucia. Rĩu tũkĩambia kũgiana tũgĩikũrũkaga. Rĩu hau nĩho mathire. Ha anake ũcio hena ũmwe harĩa rĩ kwarĩ na mairia, ndiamonaga wega, no nĩ ndonire nĩ anyitĩte gĩtambaya kĩa red. Gĩtambaya kĩa red? Gĩtambaya tarĩ kabandana ũguo. So Ũmwe wao? Ĩĩ, ũmwe wao. Aya marĩ mbere marĩ na thimbũ, no ũmwe arĩ na gatambaya anyitĩte. So twathiĩ harĩa, rĩu hau tũragiana hau rĩu kamũikũrũko-inĩ hana irima, wĩ harĩa igũrũ rĩu, hau wĩ irima, ona mũndũ wĩ harĩa ndangĩ notice hena Ndangĩkuona. ũndũ ũrathiĩ ũndũ. Koguo nĩ handũ andũ mohagĩrio? Ĩĩ. Kana mohagĩrio? Ĩĩ, ona tene nĩ hahũranagwo. Ĩĩ. No rĩu nĩwona tũkĩgiana tũkĩgiana. So niĩ ndiamenyire time ya kwĩrigwo tondũ gĩtambaya kĩu nĩkĩo manikavire nakĩo. Ah, kĩarĩ kĩa wĩra ũcio? Kĩarĩ kĩa wĩra ũcio. So ngĩrigwo na nĩguo magĩkire ũrĩa mendaga, makĩnyita kĩa hinya. So niĩ rĩu ndokire kũ gain consciousness kĩndũ 6. Na rĩu tondũ mwĩroreri nĩ arakĩenda kũmenya rĩ, nĩ makũnyitire kĩa hinya othe atatũ kana ũmwe? Hau ndingĩmenya tondũ nĩwona nĩndĩrigirwo. Oh, nĩ ũhuhĩrĩirio ndawa, koguo ona ndũĩ? Ndiramenya. Weigua nĩguo wekorire? Ndeigua nĩguo wakora there is something happened, nĩ ũreigua na nĩ bado wĩ mũhũre na thimbo iria maima nacio, wĩna ndũndio plus that pain, wekora ndũrĩ nguo but wĩ nacio no nĩ harũrũkie. So kwanza nĩ ngĩũkĩra, ngĩikara thĩ, I cried tondũ rĩu ndarigirwo why I'm a student, ndiũĩ nĩkĩ manjũria. It's frustrating, devastating. Yeah, so I was just confused. Rĩu ndaikara thĩ ngĩrĩra. Rĩu hau nĩho nda rĩu tondũ harĩa ndathiĩte nĩho hakuhĩ rĩ, ngiuga ngumĩra, ndigũthiĩ cukuru, gũcoka mu Mũciĩ. Mũciĩ. No ngĩririkana nĩwona haha marahũra, maranjĩra we wĩtuaga mũno, monaga gũkũ no inyuĩ mũngĩthoma. Kwanza we wĩ mũgĩ mũno, nĩkĩo wĩtĩagĩra andũ itũra. Koguo nĩ makũĩ? Nĩ andũ manjũĩ, no niĩ ndiamamenyire. Nĩ andũ manjũĩ wega biũ, tondũ maiguaga we Kamau wĩtuaga mũno, nowe ũngĩthoma gũkũ, nĩ ũrĩa mũhonokete gũkũ, ona ndwaragia na andũ. Warĩ o mũndũ wa kanitha ona Ndarĩ o wa hĩndĩ kanitha ĩyo? Ona hingo Na rĩu reke ĩyo. ngũrie ĩ, na mwĩroreri ndĩramenya onake nĩ areyũria kĩũria gĩkĩ, nĩ makũmenya na makwĩra we Kamau nĩ wĩtuaga ũrĩa wĩ mũhonoku, ũrĩa wĩ mũgĩ, na nĩ ũtigirwo nĩ mũrũ wa nyũkwa rũcinĩ Nĩandigire na kĩroko. kanda iria igĩrĩ mũtwanaga nacio thukuru rĩ, Nĩ onacio mathire. Ĩĩ. Karĩ coincidence ihana atĩa ĩno? Yarĩ niĩ ndimenyaga. Kana nĩ ngoma akĩruta Nĩ ta wĩra? Caitani akĩruta wĩra wake, tondũ that morning I never do understand, tondũ niĩ ona ni nona waiga ndĩyũmie ta wa kahĩĩ, nĩho ngũcoka thiĩ njemanie na gĩko kĩrĩa. Na nĩ ũrona andũ acio ũguo maranjĩra rĩ, they knew me They from knew you. behind my mind. Nĩ nĩ makũĩ. manjũĩ. No kũu itũra rĩu rĩ, kũu ndathamĩra gwa cũcũ, andũ aingĩ marĩkagia 8 matiathiaga secondary, high school, so maingĩragĩra ũnyui-inĩ wa bangi. By then I'm a church guy. I can't go and sit with them, so marĩ na kĩũndũ kĩu, koguo marĩ o ũmwe a community, tondũ niĩ ndiaragia na andũ, either ngũmageithia hĩtũke, tũtingĩikara thĩ twarie. Tũraria kĩ? I'm Aya. a student nao no bangi Gĩko kĩu nĩ mararia. gĩekĩka, wacokire mũciĩ kana wacoki wathire thukuru? Rĩu tondũ mũciĩ nĩho harĩ hakuhĩ, nona thiĩte 2 kilometers, they are like 10 kilometers to cover, nĩho hakuhĩ. Ndokĩrire ngĩambata ũguo rĩ, niĩ ona mabuku ndiambĩte kũmona at once. Ngĩambata nĩguo ndonire mbagi harĩa rũgongo. Makuire mbagi magĩtwarana na Aca, rĩu haha rĩ, tũkĩgiana rĩ, ĩkĩrutwo ĩgĩikio. O, Rĩu harĩa ĩgagũire nyeki-inĩ rĩ, noho ngũmĩoya. Ngĩmĩoya, ngiumĩra reri igũrũ, ngĩnjikokota tondũ I'm in pain. You're in pain. Ngĩgucia, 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 ngĩthiĩ nginya mũciĩ. Gũtirĩ mũndũ nderire by that time, tondũ ndakinya ndambire ngĩthamba, ngĩingĩra gwa kũrĩa ndagĩikaraga, ngĩhingĩra, ngĩamba ngĩrĩra. I cried a lot tondũ nĩ kĩũndũ I can imagine, I can imagine. Na rĩu rĩ, nĩ wakinya mũciĩ, nĩ wathire thibitarĩ? I didn't go immediately. Ndiathire on the same spot, tondũ nona ngwĩrire cũcũ ararĩte mũrwaru. Ndainũka ningĩ ndingĩmwĩra ndĩmuongerere pressure ahũme makĩria, nona asthmatic, kũhũma kũu ndingĩamwĩrire. So niĩ ndehingĩire, no nĩ ekũnyona o mũthenya ũcio anjũrie nĩkĩ itanathiĩ thukuru, ndĩmwĩre nginyire na hau ndaigua ndiraigua wega, ndaigua njo Njoke. Ndikũmwĩra nĩkĩ. Wamwĩrire rĩ? Ndikũmwĩra, ona ndekũmenya, tondũ second day ngĩikara bado. No second day nĩ ndirikanaga cũcũ nĩ nona twĩ nake, gũtirĩ mũndũ ũngĩ, ng'ombe nĩ irania haha, ena ng'ombe, nĩ ekũnjĩra, "Kamau, ng'ombe igũtinda ikĩania gũkũ." Mũthenya ũngĩ ndwathire thukuru? Ndigũthiĩ cukuru. So cũcũ nĩ aikaraga akanjĩra, "Kai, ng'ombe nĩ irania," na bado nĩ ũramenya nĩ mũrwaru, koguo we ũkeona we ona wĩ better ũthiĩ ũgatue Ũgatwĩre. Ũgatuĩre. So mũthenya wa kerĩ ũgĩthira, wa gatatũ kĩroko kwĩna friend yakwa ndarĩ twaririe nake, ngĩmwĩra ndiraigua wega ũguo, nona akĩnjĩra thiĩ thibitarĩ, no ndikũmwĩra incident ĩrĩa Ndwamwĩra nĩkĩ ĩhanĩkĩte. kĩa Aca. happenire. No ndĩramwĩra ndiraigua wega ona hanini, so akĩnjĩra thiĩ thibitarĩ. Ngĩthiĩ, nĩguo ndakorire ndagĩtarĩ hau Kambĩrwa dispensary. Tũkĩaria na ndagĩtarĩ, akĩnjĩra, "Ũrĩa ũgwĩka, ngũgũtũma Murang'a town, no nĩ ngwamba gũkũhe relievers, nyamũ cia gũtũma ũnyihanyihĩrwo nĩ ruo." So akĩhe Koguo painkillers. mũthenya wa gatatũ no ũraigua ruo? No ũraigua, no ndaiguaga. Oi. It took long. So ndaheo ndawa icio, ndainũka rĩ, mũthenya ũcio cũcũ nĩ egũcoka anjĩre thiĩ ngatuĩre o rĩngĩ. Nĩ ndirikanaga before rĩu mũthenya ũcio nĩ ndaima thibitarĩ, ũtukũ ũcio nĩguo ndaigire rĩu it is now or never. Ngĩ take more dose. Nĩ ndamenyaga ũngĩnyua overdose no ũkue, so I was in that strife. Okay, make ndĩrenda- decision ya suicide. Suicide. So I took five tablets badala ya one. So I was waiting to die, but kĩroko gĩkĩ kĩngĩ Ũgĩkora. ngĩũkĩra. Ngai ndarĩkĩtie nawe. Yeah, so ngĩũkĩra, no ndigũrĩkĩria hau. Cũcũ nĩ egũcoka ndũme thiĩ ngatuĩre. Ndathiĩ gũtuĩra rĩ, Na rĩu wokĩra rĩ, tondũ nĩ ũrakĩ overdose rĩ, nĩ waturagwo? Mwĩrĩ rĩ, yes, no ũraigua real pain, ndũrĩ ũrahona, no we nĩ wokĩra. Ndawa ici itarĩ na side effects? Eh? Ndawa itarĩ na side Ah, effects? ah, I woke up well, ona gũtirĩ mũndũ wamenyire, no gwĩciria rĩngĩ meciria nĩ gũkoma ngomire mu Mũno. Mũno. So no nĩ cũcũ nĩ ekũnjũria nĩkĩ ũtarathiĩ thukuru, ngamũtwara ũũ, ngamũtwara ũũ, ngamwĩra ira ndĩrarĩ thibitarĩ, ndiraigua we. Nĩigua wega. Akanjũria, "Nĩ wĩrire mwarimũ?" Ngamwĩra ĩĩ. So rĩu nĩguo ngũcoka thiĩ nduĩre. Ngĩthiĩ rĩu, mũkanda ũcio ndathiaga naguo rĩ, ngiuga rĩu haha Ĩno nayo nĩ last option. Okorwo ti ũmũthĩ ndiũĩ nĩ rĩ. So ngĩhaimba handũ mũtĩ igũrũ, ngĩoherera mũkwa, ngĩcoka ngĩoha gĩkundo ũũ kĩohagwo kĩa haha. Ngĩthiĩ kũharũkia ũguo nĩguo ndaiguire cũcũ atanjĩta na kũu thutha, ngĩigua Kamau Kamau mwana wakwa, waiga wĩyũrage a nyũkwa mariugaga weitĩire gwakwa nĩkĩ? Cũcũ nĩ akuonire? Aca, ndekũnyona, niĩ ndaigua mũgambo no ndaigua biũ biũ nĩ cũcũ aranjaria. Cũcũ e mũciĩ ona ndaraima ũrĩrĩ thaa icio. Haya. So ngĩigua voice ĩyo ngiuga We ũgĩciria yarĩ voice yao? No anga ya mũraika tondũ ti ya mũndũ. Ĩgĩgwa tarĩ voice ya cũcũ wanyu? Ĩĩ, ngĩigua tarĩ ya cũcũ. Tarĩ kũrĩra ararĩra akanjũria, Kamau Kamau mwana wakwa, waiga wĩyũrage a nyũkwa mariugaga weyũragĩire gwakwa nĩkĩ? So ngĩohora mũkwa ngĩthiĩ ngĩtuĩra ndĩgucĩtie, ndikũmwĩra nĩ ndaigua ruo, ngĩambatia mahuti. So nĩ ndaikarire, nĩ ĩyo ndia attemptire suicide rĩngĩ. I stayed at home for more than 2 weeks tondũ hau rĩ, haha ndamba nderwo nĩ ngũtũmwo Mũrang'a, nĩguo ndathire Mũrang'a. Mũrang'a ngĩrwo no nginya wĩre one of your parents tondũ ndũngĩũka ũ seek medication na gũtirĩ mũciari ũĩ incident ĩno. Ngĩrwo nyethe my confidant. I chose mom, nĩwe werirwo. Rĩu mam akĩrũgama naniĩ, ngĩthiĩ clinic, nĩwe wamenyaga. So Sister ciaku na brother ciaku itiũĩ? Gũtirĩ ona. Mamu wanyu? Mũzaĩ ndoĩ. Mamu wanyu nĩwe ũĩ? Mam nowe wamenyire. Cũcũ wanyu ndoĩ? Ndoĩ. No mamu wanyu peke yake? Nowe Nake wamenyire. mamu wanyu agĩtĩkĩra kũiga thiri? Nake akĩmĩiga. Koguo rĩu mami nĩwe warũgamire nani, let me say so. Rĩu ngĩambia gũthiaga check up, nĩ ũrathiĩ clean up, ona tondũ ndathiĩ Mũrang'a nĩ happenire nĩ ũgũtumwo, nĩ ndatumirwo. I happen to be going, nĩ ndathiaga gũthambio. So mamu nĩwe warĩ naniĩ na ndagĩtarĩ ũngĩ wĩtagwo ndagĩtarĩ Kabirũ. Rĩu rĩ, nĩ tondũ wa mwĩroreri rĩ, process ĩno ya cleaning, ya gũtumwo, ya gũthambio yatekire how long? 2 weeks, like 2 weeks gũthiaga, after 2 days ũgathiĩ, after 2 days, tondũ rĩngĩ nĩ ũkũgĩa na wĩimbo wĩna mahira, so it happen nĩ ũrathiĩ gũthambio. Rĩu nĩ wacokire thukuru? Nĩ ngũcoka njoke after 2 weeks, no nĩwona rĩu ndacoka ndiarĩ na permission, ndiaingatĩtwo, so no nginya ni happen No nginya ndarĩrie ũtarĩrie. ndĩrarĩ kũ. Na hingo ĩyo nĩguo yahappenire, ngiuga rĩu it is now or never. Ngiuga ni explain kwĩ principal. If nĩ kũingatwo thukuru nyingatwo. So I explained. The principal was so nice to me, akĩnyita guoko, akĩhana rĩu tarĩ we warũgama mwena wa dad, nake mamwe mwena ũyũ, so Rĩu hena andũ erĩ rĩu moĩ, rĩu your hena mom na andũ erĩ. principal. My mom na principal. So principal akĩambia kũnjaragĩria mũno, nĩona bado I'm stressed, ndĩ kĩrathi I'm not comfortable tondũ ũreona ka we have a man. Reke You are njuge ona not a wĩ hinya man. tondũ gĩko kĩu rĩ, if you went back to school after 2 weeks, wĩ wa kahĩ ehe ũgĩgĩthoma. Ngĩthiĩ na mbere, no within that time nĩ gũgũcoka kũingatanwo cukuru tondũ njuge my parents were not that well up. Rĩu niĩ ndaingatwo rĩ, nĩ wacoka into that stress, nĩwona wĩ mũciĩ, wona like hingo ĩyo gũtirĩ mũndũ wonaga mwega. Mũciari akwĩra ndarĩ mbeca, ndũngĩ understand. Ndĩrona By tarĩ then, ona wonaga tarĩ nĩ maheni. kũmenwo. Rĩu nĩ aramenyire. Na ndarenda ũthome. Yeah, ndarenda. So ndona everything being negative, ndamĩonaga kĩrĩa kĩndũ ti kĩega. So ndacoka principal nĩ like understandire, no agĩthugire, no mũraika wa mwari akĩnjĩra ona warĩkia na ngiri 70 ndũkanaingatwo, ũrĩa ikaraga thukuru no matter what. So kuma hau ndiacokire kũingatwo cukuru, so ngĩpambana, but my but nona term 3 tũkĩhinga, yarĩ term 2 by then, tũkĩhinga term 3 no gũgĩcokereria ndiacokire. Bado wĩ form 2 kana rĩu? By form 2 rĩu ma tũkĩhingũra term 3 ndigũcoka. Ũkĩrega thukuru. Rĩu nĩ hingo stress cinjũragĩte rĩu biũ. Haha twahingĩra hau nĩho rĩu stress yaingĩhire makĩria. Thaa icio ndirĩ na principal, I have mom, yes, no onake ndiraigua gũshare anything. I went into a depression. Mataro maya principal arakũhe rĩ na mam rĩ matirakũrũgamia? Bado ndona Bado- nduthiĩte counseling, any ujaenda the real counseling. Yeah, real counseling. So by then ĩgĩtuĩka rĩu nĩ total depression. I went through that depression. Andũ magacoka thukuru, ngoragio ndũkwenda gũcoka thukuru, ah, niĩ ndĩrarĩkirie. Na rĩu thaa ici nĩ moĩ kana no principal na mam moĩ? No principal na mam. No mam nĩ ara understand, akage dadi ani push mũno, akaiga ũũ nĩ kũgenda, nĩ mbeca ciakwa arenda kwananga. Mamu akamwĩra aca, embo ikare, aigua gũcoka nĩ egũtwĩ Nĩ egũtwĩra. Nĩ egũtwĩra. So mam nĩ akinyire handũ agĩthiĩ akĩaria na ndagĩtarĩ, no ndathiaga thibitarĩ, so akĩra ndagĩtarĩ ũyũ woka mũmũtware, mũmũingĩrie support groups na mũmũ encourage okage ũngĩambia counseling one and two. But let me say it was not that counseling, tondũ no ndaikaraga rĩngĩ ngaigua ai si mimi. There is a part of you that was taken away. Hena ũndũ waku woirwo nĩ andũ acio. Na healing ndũrĩ ũrathi completely, but I managed, ngĩcoka, no nĩ ngũcokera kĩrathi kĩa no nĩ January rĩu tũtiarĩ nao term 3, nĩ mathiĩ form 3, niĩ no njokerire. Form 2? Yeah. Ũgĩgĩthoma form 2? Ngĩthoma form 2 for Form the 3. Second year, form 3, form 4. Form 4 nĩ ngũrĩkia. Warĩkirie mwaka ũrĩkũ? 2018. Ngĩrĩkia 2018, no ndarĩkia cukuru I had a big debt in school, koguo ndingĩ access any of my results. Ndũngĩaheirwo Ndingĩaheirwo result slip ndĩcione. Nĩ tondũ wa school fees balance? Yeah, nĩ ũndũ wa school fees balance. Wamĩrĩhire atĩa? School fees balance. Koguo rĩ, kuma hau I took a step, ngĩambia nĩwona ũũ mũndũ akĩaragia na andũ, they came up, well wisher, na akĩndĩhĩra the 35,000, na I appreciate him though ndimũĩ. Yarĩ ngiri 35 nĩyo yarĩ school fees balance? School fees balance. Hakĩyumĩria mũndũ wa wendi mwega na akĩndĩhĩra. Wathire ũgĩcĩaga na andũ wĩna school fees balance? I shared. Mũndũ akĩyumĩria agĩkũrĩhĩra no ndũmũĩ? Ndimũĩ, ona ndingĩkwĩra ekũ. Yeah, but he paid. I accessed my certificate, but now nona harĩa twarĩkia kwĩna andũ ma join college, me I never managed tondũ rĩu nĩ last year I didn't have the Warĩkirie certificate. 2018? Yeah. So last year nĩguo andũ maingĩrire thukuru? No we ndũnakĩingĩra? Ndiaingĩrire. Rĩu wambirie gwĩka atĩa? By then ngĩambia hustling. No first nona harĩa ebu njuge ngĩrĩkia form 4 I had not completely healed. Mam nĩendaga kila kĩndũ ndenda ngorwo nĩ kĩra access, so she tried join college, arĩa angĩ makĩjoin, ndigatigwo mũciĩ. So March, around March, we nĩ athiaga cibarũa, ndamzae nĩ athiaga cibarũa dad, koguo nĩ macĩbĩte 6000 makĩnyethera cukuru Thika. Ngĩambia gwĩka hotel and catering, but semester ya mbere ndĩathirire, mbeca igĩthira, so ngĩra mam, by then nĩ ndambĩtie kwĩ realize. Tareke tũcokie thutha hanini. Wanyitire kĩ form 4, okorwo wĩ sawa gũtwĩra? I performed though not ti wega Oh, ũguo. given ona meciria marĩa wakĩrĩ namo. Yeah. By then ndiarĩ totally healed, but I performed Koguo tondũ woka ndekaga Thika wokire wĩka certificate kana diploma? I Oh, was ũkĩona doing nĩ a- wakĩgeririe, ehe. I was doing a diploma. No Mam nĩ marĩha 6,000? 6. Na Nĩ hĩndĩ ĩyo school fees ciathira. nĩ mbeca cigana? School fees per year, school ĩyo yakoretwo ĩ new, yokaga 19,500. So nĩ marĩha 6, nĩ ciathira, so nĩ wambia kũingatwo, hena nyũmba ĩtendĩhe yene. So I'm living in a rental, so Thika? ngĩra ĩ Hostel? Thika ĩhĩ, ndiaikaraga. Ũgakombora? Hostel ngekomborera nĩguo yarĩ cheap tondũ twarĩhaga 1500. So mbeca cia school fees nĩ ciaga, cia hostel nĩ ciaga, cia nyũmba. Rĩu ngĩra mam ndũgakue nĩ stress. By then I had started discovering myself na accepting the past. So ngĩmwĩra ndũkwĩgia, there are those who don't go to school but they are still perfect. With God everything will be okay. Rĩu nĩho mamu anjĩria, if that is so, nĩ sawa. Ngĩcoka mũciĩ na indo ciakwa na maũndũ ciothe, ndarĩkia cukuru ndacoka nyingĩ gĩcagi. Nĩ warĩkania na ũhoro wa thukuru? Ndarĩkia, tondũ rĩu ĩ, ndikwenda kũ depress my mom. I lose my mom because of stress. Ngiuga enough is enough, Enough let me is go enough. back to rĩu nĩguo ndacoka mũciĩ, ngĩcoka rĩu ngĩambia hustling, ngiuga mwanaume ni Na mwanaume. rĩu rĩ, Ngiumĩra. mũciĩ rĩ, wacoka gwa cũcũ kana kwa mami wanyu? Gwitũ mũciĩ. Warĩkia form 4 nĩ wa, so you moved back to your parents' home? Yeah. No rĩu hingo ĩyo rĩ, nĩwona andũ nĩ mekwambia kwaria gĩcagi, ũyũ maretua ũrĩa mena mbia nĩ acoka haha gĩcagi, na tondũ ndirenda stress, I decided to run away from home. Ngiuma mũciĩ, ngiuga o ta wa kahĩĩ nyumĩre. Koguo hĩndĩ ĩno wathiĩ gwetha thukuru nĩgetha ũthome yarĩ ta escape route? Yeah, escape. Wehere tu gĩcagi. Ĩĩ. Ehe. So nĩwona ningĩ ndacoka Rĩu harĩa mbeca nĩ nĩwacoka. ciathira. Ngiuga now Ti rĩu okorwo nĩ kĩrĩa, ebu niĩ thiĩ o ta wa kahĩĩ, ndona kĩa MJ nĩ sawa, ndona kĩ nĩ sawa, ona arĩa matathomete rĩ, plus wĩra nĩ wĩ Wĩra nĩ wĩra. Ngiumĩra. Na ũguo nĩguo ndekorire Kiambu gũkũ rĩu. Ũkiuma mũciĩ rĩu ũgĩũka Kiambu. Ngĩũka Kiambu hustling. Kosi o ĩrĩa ndekaga rĩ, ngĩaria na mũndũ, ngĩshare na mũndũ, akĩ mũkawa ũyũ akĩnjarĩrĩria, let me say so, tondũ ndiarĩ na certificate cia kũ apply. Ndwarĩ na any papers. Yeah, but I was doing hotel and catering because it was my passion. Na bado hingo ndajoinĩte for those 2 months, I had learnt a lot. No njuge ndarĩ beyond the class. So nĩonire ndĩna knowledge, ngĩmwĩra, "Me, I promise you, not the certificate that is working, it is me who is working. So trust me, I will do a good job." So ngĩheo wĩra. Ũguo nĩguo ndaheirwo wĩra, but since corona yambie, sijakuwa job. Na rĩu tiga kĩrĩa kũruta kũu wakĩruta wĩra wa hoteli, he ũndũ ũngĩ wĩkaga? Hoteli thaa ici njuge ni hustling. Ne njuge beside that, ebu nyambe njoke thutha. Ndĩ form 3, let me say, I had saved some money. Ngiuga na tondũ Ngai we nowe ũrathiĩ ũnyitĩte guoko. I'm a musician. YouTube njĩtagwo Dan K Official. Dan K Official. Yeah, Dan K Official. Ngĩruta rwĩmbo rwakwa rwa mbere. By then Hĩndĩ ĩyo wĩ form three nĩguo ũraruta rwĩmbo rwaku rwa mbere. Kwanza principal was very supportive. Nĩ ndirikanaga he gave me 2000 by then, na deputy nĩ moĩ nĩ nyinaga, tondũ by then nĩ gwakinyire handũ I was a CU leader. I would lead Nĩ praises and makuonaga worship. ũkĩina thukuru. Rĩu nĩ wathiĩ nĩ wa share nao atĩ Ngĩshare, nĩ no nyende ũraina. Kũruta rwĩmbo njokerie Ngai ngatho. So they supported me. I did my volume 1 by then, 2017, rĩu ndĩ form 3. Yeah, ngiuga gũkũ nĩ guoko kwa Ngai, 'cause I saw like I was surviving by the mercies of God. Tũhutĩrie hamwe na mwĩroreri guoko kwa Ngai. Guoko kwa Ngai, guoko kwa Ngai, by then it was going like, gũkũ nĩ guoko kwa Ngai, gĩkĩ nĩ kĩara gĩake, ekĩte maũndũ maya ma mwanya, ningĩ motugi. Gũkũ nĩ guoko, gũkũ nĩ guoko kwa Ngai, gĩkĩ nĩ kĩara gĩake, ekĩte maũndũ maya ma mwanya, ningĩ motugi. Rĩu na kĩrĩa kĩramakia Dan nĩ rĩrĩ, nĩ atĩ ũraina gũkũ nĩ guoko kwa Ngai one year after maũndũ marĩa Yeah, wagerera. 'cause I saw like I was surviving by the, By the tondũ grace marĩ of na God. nĩ mangĩahotire manjũrage, tondũ ona hingo ĩyo nĩ manjĩraga, ũmũthĩ it is either you die or we leave you ũtekũhota nginya gũthiĩ. Na haha magũtiga ũtekũigua nĩ marĩ na right. Yani nĩ marĩ moko-inĩ mao, nĩ mangĩahotire Oh, marĩ na gũkũnina. ũhoti wa Koguo everything. ũkĩona wĩre Ngai gũkũ nĩ guoko nĩ kwa nĩ ma nĩ guoko. Guoko kwa Ngai gũgĩtũkinyĩtie haha rĩu rĩ. Ũkugĩte nĩ ũkũtũcokia thutha hanini. Form 3 nĩ waina volume 1. Volume 1 yarĩ na nyĩmbo cigana? Yarĩ na nyĩmbo 6. Ĩĩ, ciarĩ nyĩmbo ithathatũ. Na mũgambo ũkĩrĩ oho ũthiĩ na mbere na kũinĩra Ngai. Nĩguo. Na nĩ akũhete kĩheo kĩa ũini, na ningĩ the fact that nĩ ũromĩrĩria andũ, na kĩrĩa kĩa ni challenge nĩ gũkorwo atĩ after kĩrĩa wagereire nĩ ũrainĩra. Wamenya after kũgerera kaũndũ ta kau, niĩ ingĩũrio rĩ, hihi mũndũ no akĩine mathĩna nona arĩre rwĩmbo rwa kũrĩra? No ũraina rwĩmbo rwa kuga gũkũ nĩ guoko kwa Ngai. Ona ndirĩ ndaina ngaiga mathĩna. Ah, ah, I always see God, tondũ ona latest I sang kuga nĩma no Ngai ũgũtũrũĩra this corona, no Ngai, none else. Volume 1 yarĩ na nyĩmbo? Six. I then later did two. I then did two. Tondũ ndĩna 12 by now. You have 12 songs. 12. Ĩĩ. Na wĩ mwanake mũnini. Warĩkirie thukuru 2018. Rĩu ũrainĩra oro rĩu rwa corona rĩ, tũhutĩrie. Corona ĩrathiĩ rũrũ rwa corona, the latest. No Ngai, no Ngai, no Ngai, no Ngai ũgũtũrũĩrĩra. No Ngai, no Ngai, no Ngai, no Ngai ũgũtũrũĩrĩra. Corona twagwathana ma nĩ ũkũũka. Corona ndũgũtũtunya endwa aitũ, na korwo yawe ithuĩ nĩ tũkwĩhĩtie, twahoya twĩnyihĩtie motũrekere. No Ngai. No Ngai, no Ngai, no Ngai ũgũtũrũĩrĩra, no Ngai, no Ngai, no Ngai, no Ngai ũgũtũrũĩrĩra. Haleluya. Yeah, amen. Wĩna mũgambo mwega mũno. Thank you. Rĩu Dan, nĩ ũgereire maũndũ maingĩ mũno. Wĩna mĩaka igana? Ndĩna 22 right now. 22. No wende gũthoma? Mũno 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 mũno. Na passion yaku nĩ hospitality, the hospitality industry. Beside hospitality, I would like to be a journalism one day, one You would time. like to be a journalist. A journalist, do journalism, sorry. I would It's like okay. to be a journalist. Yeah. Eh, ta makangahue Ngai matu-inĩ na nĩ aiguaga mahoya na nĩ acokagia. Nĩguo. Journalism ĩyo nĩ ũgwĩka, Amen. hospitality ĩyo nĩ ũgwĩka, yani Ngai nĩ wa njĩra nyingĩ nyingĩ kũmĩrĩria ũthi na mbere na kũmwĩhoka. Ũguo ũraina nĩ guoko gwake hĩndĩ ĩrĩa wĩ in depression rĩ, nona kwĩmwĩhoka kũu gũthi na mbere. Rĩu ũrenda warĩrie mũthikĩrĩria kana mwĩroreri wa Barũthi wa Thayũ TV mũthenya wa ũmũthĩ, nĩ wekĩirwo gĩko kĩũru mũno wĩ form 2, mwana innocent ũtoĩ maũndũ macio nĩ marĩkũ, ũgĩthiĩ into depression. Ũgĩcoka thaa ici no wende gũthoma no ndũrĩ na means icio, ĩtiguo nĩ na wĩra, corona ĩraũnina, but you are still strong. Ya ũrĩa angĩruta muoyo nĩ tondũ wa maũndũ marĩa aragerera. Hena ũngĩ ũtarĩ na irio, hena ũngĩ corona nĩ yamũninĩire wĩra o tawe. Rĩu ndĩrenda ũmwarĩrie, ũmwĩre, ũmwĩkĩre hinya, ũmũ encourage, tondũ gũkũ twendaga kũhe andũ hinya thĩinĩ wa Barũthi wa Thayũ TV, na tũkĩigua mawĩra ma andũ arĩa magĩũkaga kũndũ gũkũ. Yeah. Thank you mũno. Ũngĩkorwo wĩ hau mũciĩ wanagerera moritũ maingĩ, mostly the young generations nĩ marekora maũndũ-inĩ maritũ mũno. Some are going through depressions, na nĩkĩo I came out with a forum nĩ ngoragwo let's support boy child nĩguo amenye his rights na amenye kĩrĩa kĩhoto gĩake. Na nĩkĩo njugaga I always go to secondary school, nĩ encourageaga andũ kwĩna acio me high school, they do go onao o kũu secondary, kwanza boardings, they do go through raping, some are molested in different ways and they go through hard times. I would like to encourage those who are watching, angĩkorwo nĩ ũragerera ũndũ mũritũ ũraigua tarĩ guo mũico, that's not the end. Ngai ndarĩkĩtie nawe. Na arĩa me mũciĩ ta ici, we are going through hard times. I lost my job, I know you might also have lost your job. Ngũkwĩra weterere o Ngai, tondũ nĩma no Ngai ũgũtũrũĩra, gũtirĩ mũndũ ũngĩ. Na nĩkĩo ngũkũmĩrĩria na ngwĩre ndũgabue ngoro, o hau ũkinyĩire rũgama o ũguo na weterere Ngai, na ndaceragĩrwo, ndahiũhaga na ndaceragĩrwo, koguo ihinda rĩake rĩakinya no egũka. Na Amen. Na ũngĩkorwo hau o ũguo haimĩrire mũndũ na akĩamua kũnilipia the balance ya high school, ũngĩhutio nĩ ũhoro ũyũ wende kũndeithĩrĩria gũthiĩ na mbere na mathomo makwa, I would really appreciate, na Ngai akũrathime ũkĩrorera tabarĩra ĩyo. Okay, ndĩrakĩenda rĩu warĩrie mũndũ, hena anake aingĩ anini, by the way, maũndũ maya mekuo. Hena mũndũ wagereire gĩko kĩu wekirwo, mũndũ innocent, innocence yake ĩkĩoywo, akĩintroducewo kwĩ maũndũ mangĩ. Tondũ reke ngĩgĩkwĩre Dan, Ngai nĩ akwendete, tondũ ona wekwo kĩũndũ kĩu rĩ, ndwathire njĩra ĩyo. He andũ mekagwo kĩũndũ kĩu magathiĩ njĩra ĩyo. Ndĩrenda warĩrie mwanake ũcio kana mũirĩtu ũcio wanyitirwo kĩa hinya, kana mwanake ũcio wa sodomizirwo, ũmũ tondũ nĩ wakĩrĩ ho, nĩ ũĩ nĩ ũkuĩte mũtharaba ũcio, nĩ ũĩ ruo rwaguo. Aria nake maithori-inĩ mau ararĩra, depression-inĩ ĩyo, mũmĩrĩrie. No nyende kũmĩrĩria mũndũ wanekora hatĩka-inĩ ya kũnyitwo kĩa hinya kana kũnyarirwo kĩmwĩrĩ, tũkiuga no nyende gũkũmĩrĩria ngwĩre the first step of healing is accepting yourself. The second thing nĩ putting God first, tondũ hatarĩ na Ngai surely no ũkue ngoro, tondũ ndarĩ oho nĩ ngereire kĩratũ kĩu ndanagĩkĩra. Then angĩkorwo nĩ wonire ũndũ ta ũcio ũgĩcoka ũgĩ caitani agĩkũgucĩrĩria ũkĩgera njĩra ĩyo, please no ngwĩhoe, Ngai ndarĩkĩtie nawe. Coka magomano-inĩ ma njĩra, ũriganĩrwo nĩ marĩa mahĩtũkire, wambe wohere ũrĩa acio mekire kĩko kĩu, either nĩ ũmũĩ kana ndũmũĩ. That's the process of healing, nĩguo nake Ngai oke agũtue kĩũmbe kĩerũ. Amen. Koguo we nĩ wamoheire Tene. And you moved on. I moved on. You are not bitter. No, I'm Ndũrĩ not. ndũrĩ na bitterness. Ah, ah. Ngai akũrathime mũno. Rĩu wĩ mũini YouTube, wauga nĩ Dan K Official. Kũrĩa rũrenda-inĩ wĩkuo? Yeah, YouTube nĩ Dan K Official. FB nĩ Dan Kairũngũ, rĩu K ĩyo is representing Dan Kairũngũ. Then Instagram, Dan Ka Irũngũ. Dan Kairũngũ rĩnyitanĩte Kairũngũ. Kũrĩa Facebook. Yeah, Facebook nĩ Dani Kairũngũ. Then IG ndĩĩtaga Dani Amani. Dan Dani Amani. Thayũ, yeah. Thayũ. Ĩĩ. Ĩĩ, arabu ndiũĩ kana no ũhe mũndũ namba yaku. Mwĩroreri, mũndũ ũngĩenda kwaranĩria nani, either you are going through depression, no ngũteithĩrĩrie, either you have passed through the same, I can help you in the process of healing, nĩ ngũkũnyita guoko. No ũngĩenda kũnginyĩra kwaranĩria nani, namba yakwa nĩ 0759 475 093, o rĩngĩ nĩ 0759 475 093. Yes. Yeah. Dan K, thengio mũno nĩ tondũ wa gũka gũkũ gwa Barũthi wa Thayũ TV. Thank Nĩ ũgeire maũndũ maingĩ mũno na wĩ mwanake mũnini. Reke ngwĩre nĩ ũgũthoma. Yeah, Na amen. passion icio ciaku rĩ, tondũ wĩna passion na wĩna zeal, harĩa wendaga gũkinya nĩ ũgũkinya. Amen. Ngai ũrĩa wakũnyitire guoko, ũkĩhota ũgĩtoria gĩko kĩu na gũkinya haha thaa ici, kwanja thaa ici na corona rĩ, na ndũrĩ na wĩra rĩ, how are you surviving? By the grace of God, no njugire by the grace of God. By the grace of God. Gũtingĩaga njĩra, Ngai nĩwe ũtumaga njĩra. Wĩra nĩ ũkuona, thukuru nĩ ũkũrĩkia. Mũroreri wa Barũthi wa Thayũ TV, hau nĩho tũgũtirihĩra tabarĩra itũ ya mũthenya wa ũmũthĩ. Mũgeni witũ agetwo Dan K Irũngũ kana Dan Kamau Irũngũ kana Dan Kamau wa Irũngũ. Nĩ mũini ũngĩenda hihi kũgĩa na services ciake kana ũngĩenda kũmũteithĩrĩria ũguo akiuga nĩ akĩheana namba. Ũngĩenda gũtũkinyĩra nĩ tondũ wa testimony, angĩkorwo wĩna rũgano rũngĩhota kũ move andũ, rũgano rũngĩ encourage mũndũ ũngĩ, rũgano rũngĩkĩra mũndũ hinya, tondũ na mahinda maya ma corona andũ aingĩ nĩ makuĩte ngoro, andũ aingĩ nĩ mararigwo kaĩ Ngai arenda atĩa nao. Koguo ũngĩenda gũtũkinyĩra ũtũhe rũgano rwaku nĩgetha ũmĩrĩrie mũndũ ũcio wĩ mũciĩ, ĩno nĩyo namba 0798 008 008. Reke njokere 0798 008 008. Aranĩria na ithuĩ, nĩ tũgũka, nĩ tũgũkũ interview, nĩ tũkuoya testimony ĩyo na nĩ tũkamenya nĩ kũ encourage mũndũ na nĩ kũhe mũndũ hinya nĩ tondũ wa ũgoci wa Mwathani. Niĩ njĩtagwo Zipi Mũkami kana Wanjĩra wa Cũcũ. Nĩ wega nĩ mũno nĩ tondũ wa kũnyitanĩra na ithuĩ mũthenya wa ũmũthĩ. Ngai akũrathime o nginya hĩndĩ ĩrĩa ĩngĩ tũgacemania haha mĩtambo-inĩ.